Wongerereku wa thogora wa maguta na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtigĩte inyuĩro nyingĩ cia maguta itarĩ na maguta thutha wa atwarithia ngari iria ikuaga maguta maya kũgoma. Gũkũ mũciĩ wa Nairobi inyuĩro imwe nĩ ikũhingĩtwo kuona atĩ itirĩ na maguta ma kwendia kumana na mũgomo ũcio. Ene ngari magĩkora magĩthara na maguta inyuĩro-inĩ iria ikũrutaga wĩra magĩkũa mahota gwĩkora matarĩ na maguta ma ngari ciao. Maũndũ matiuma ngũrani mũciĩ-inĩ wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu kuona atĩ no kinyuĩro kĩmwe kĩa maguta gĩkũhingũrĩte gũkũ atwarithia ngari na bodaboda magĩkinyia haha gwĩkĩra ngari ciao maguta. Kanyuma gũtirĩ maguta no petrol na fuel na gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwĩna maguta. Koguo kwĩna thĩna wa maguta fuel. Nĩ tũrehoka president acokanĩe gũcaina bill ĩrĩa ya parliament ya kweheria VAT kana postpone nginya 2020 harĩa parliament ĩrahĩtũkĩirie na nĩgetha thĩna ũyũ ũthire. Ũndũ ũrĩa ũtauma no tiganu mwena wa Naikuru kuona atĩ ona kuo no kũrĩ na thĩna o ta ũyũ. Hawa wanalalamika juu ya hii bei imewadhiri juu hata kila mtu mahali anafanya kama ni transporters wa magari kubwa wanasema wajaongezwa, lakini bado tu bei ni imekuwa juu, kwa hivyo hakuna kitu wanapata. Kuja hapa engine kufuel mafuta nimepata hakuna mafuta. Hata jana nilikuja the same place nikakosa mafuta. Sasa sijui serikali inatutakia nini, kama tutaendelea hivi ama watuambie kama tutabadilisha. Thĩna ũrĩa umanĩte na kuya maguta aya arĩa magomeire wĩra wao wa gũkua maguta kuma mongererwo makĩũria mũtongoria wa bũrũri ekĩra kĩrore mũtaratara wa watho ũrĩa ũrarũgamĩtie nyongerera ĩno ya maguta. Magari zote kuna pahali popote kunafanywa kazi, magari zote zimesimama kutoka Monday mpaka wa leo, hakuna kazi yote inaendelea na bando tutabanduka, tutakaa hivyo mpaka serikali itasema imetoa hiyo usuru. Ndio wanasema hawezi kufungua juu mpaka prezo akuje ndio tena wateremshie VAT. Bewa inakuwa kwenda kuuza inakuwa aendi. Watu wanasema hiyo bewa wanaosuwa nayo huko kwa petrol station iko juu. Maya magĩthiaga na mbere kamĩtĩ ya kũramata thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ ERC nĩ ĩteteire kumana na ũhoro atĩ nĩ yahĩtirie mathabu ma gũcũngĩrĩria thogora wa maguta gũthiĩ igũrũ mũno. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte atĩ wongerereku wa maguta na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nĩ wakuruhanirie ministry ya kĩgĩna na ũgĩkorwo ũgĩtwarana na mathabu megiĩ nyongerera ya maguta hatarĩ mahĩtia oro mothe. Maya magĩthiaga na mbere mũnene wa borithi Joseph Boynet nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa makũhotomia mĩrutĩre ya wĩra ũkui-inĩ wa maguta akiuga nĩ mekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Ũnyihu wa maguta ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri ũtigĩte ene ngari matarĩ na wĩki o tiga gũthiĩ na mbere na kũiyũria matangi ma ngari ciao ĩrĩ ta njĩra ya gwĩthemana na ũnyihu wa maguta kuona atĩ inyuĩro nyingĩ cia maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ihingĩte kumana na igũtha rĩa thogora wa maguta. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.